wĩrute kuona haraya. Ũngĩgakinyanĩra mũtũrĩre-inĩ ũyũ, nĩũrĩcemanagia na iroto ũtangĩhota kwĩnyitĩra wĩ wiki. Mĩhĩnga ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩ mĩnene, andũ nĩmarĩũkaga mategwĩtĩkania nawe na mena hinya. Ũkĩrora ũrĩa kũrĩhana mũtũrĩre na njĩra ya kawaida, ũkaga njĩra. Riboti ya ndagĩtarĩ ĩroiga atĩ ndũkũhona. Ndũrĩ na mbeca cia kũrutithia iroto ciaku wĩra. Ũkoretwo ũkĩhũthĩra ndawa cia kũrebia kana njohi mĩaka mĩingĩ na nĩũremetwo nĩ gũcitiga. Hakiri ciaku irakwĩra ĩtĩkĩra, gũtihoteka. Maũndũ maya tiwe ũmbĩirwo, ĩtĩkĩra. Ngai nĩarĩtie ũhoro wa wĩtĩkio. Ngai nĩegũkũiga handũ ta haha ũtarona njĩra. Rĩu o akĩmenyaga wega atĩ wee ũkĩona hatirĩ na njĩra, nĩ kĩgerio, nĩũgũkua ngoro ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio waku, kana ũgũthiĩ na mbere na wĩtĩkio no ti ũrĩa ũrona. Ta rekei tũthome ibuku rĩa Mathayo 16:23. Na hau kabere Jesũ nĩarĩtie akera arutwo ake, akamonia ũrĩa arĩ nyamario na ũrĩa arĩũragwo. No Petero nĩerire Jesũ amũtwarĩte kando, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai arogũkania gwĩciria meciria ta macio. No nake Jesũ thĩinĩ wa Mathayo 16:23 amwĩrire atĩrĩrĩ, nake Jesũ akĩhũgũkĩra Petero akĩmwĩra atĩrĩ, coka thutha wakwa Caitani, wee ũrĩ mũhĩnga harĩ niĩ, nĩũndũ meciria macio maku matiumĩte kũrĩ Ngai, no maumĩte kũrĩ andũ. Agĩkĩra Petero atĩ wee ũrona maũndũ na njĩra yaku, no hena njĩra ĩngĩ. Wetĩkanĩria na Ngai, hena hinya ũrĩa wĩ thutha waku, ũrĩa wee ũtoĩ wa gũgũteithia. Ngai ekũhingũra mĩrango ĩrĩa ĩtangĩhingũka. Egwĩka ũrĩa ndawa itangĩhota. Tiwe ũretongoria mũtũrĩre-inĩ ũrĩa wĩnaguo, no nĩ hinya na ũhoti wĩ mbere yaku. Ngai arekeirie meciria make harĩ ithuĩ. Kĩrĩa ũrabatario nĩkĩo no wĩtĩkio. Tiga kũrora maũndũ na njĩra ya ũmũndũ, rora maũndũ na njĩra ya ũngai. Gũtirĩ ũndũ ũmũremaga tiga gũkua ngoro kana gũte mwĩhoko. Wĩtĩkio wambagĩrĩria harĩa meciria ma mũndũ matarona mbere ũrĩa kũrĩhana. Wĩtĩkio ũyũ ũgakorwo nĩ wĩtĩkio kwĩhoka, kuona ciama, kuona Jesũ na Bibilia. Nĩũrĩ weyona handũ ta haha ihinda-inĩ rĩu na ithaa-inĩ rĩu ũkĩona maũndũ makĩhanĩka? No wĩcirie wĩ ng'ano-inĩ icio ciatuĩkire kiugo kĩa Ngai. Kĩrĩa gĩatuĩkire Bibilia kĩarĩ ũmũndũ-inĩ ũrĩa watuĩkire ũma. Andũ ta we na niĩ arĩa matarĩ na meciria atĩ no mahote gũcenjia mũtũrĩre wa andũ thĩinĩ wa thĩ. Rĩmwe nĩndĩciragia ũrĩa kũngĩkorwo kũhana, kwĩyonera ciama na morirũ iria cianoneka, ngĩrorera iria rĩkĩrũgama na gũthondeka thingo na hakĩgĩa njĩra ya thĩ nyũmũ. Hakiri citũ itingĩciria ũrĩa ũndũ ta ũyũ mũritũ ũguo ũngĩoneka. Ũyũ nĩ ũndũ hakiri itangĩciria ũrĩa ũngĩhoteka. Hakiri citũ nĩ nyinyi mũno na itingĩhota gwĩciria ũrĩa ũndũ ũyũ ũngĩkĩka he kĩama ta gĩkĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩ thĩ ũngĩhota kũweretha. Wĩtĩkio nĩ mũgarũ na mĩonere itũ ya maũndũ. Ng'ano iria ciothe thĩinĩ wa Bibilia nĩ harĩ na wĩtĩkio mũnene mũno na mĩonere ya mũndũ ya maũndũ ndĩarĩ na ũhoti. Hatirĩ na njĩra harĩa wĩtĩkio wa kweheria irema ũrĩ. Wĩtĩkio nĩguo woyagĩrĩra harĩa ũhoti wa meciria ma mũndũ matangĩhota na matangĩeretheka. Meciria ma mũndũ matingĩatũmire irio cia kamwana kanini cia mĩaraho cia mĩgate 5 na tũthamaki 2 ihũnie andũ makiri na makiri. Wĩtĩkio nĩguo wamahũnirie nginya makĩhũna na makĩrogota ikabũ 12 cia matigio. Ũndũ ũrĩa warĩ wa kũgegania nĩ atĩ irio iria ciatigaririo ciarĩ nyingĩ kũrĩ iria ciarĩ ho mbere. Irio nyingĩ igĩciarithanio, irio itathiraga, ona andũ marĩa o ũrĩa mũndũ angĩahũnire. Igĩgĩkorwo ciĩ nyingĩ ũũ atĩ gũtirĩ meciria ma andũ hatarĩ kĩama mangĩonire ũma wa kĩoneki ta gĩkĩ. Atĩ tũirio o tũnini gĩkabũ-inĩ gĩa kahĩĩ nĩingĩahũnirie andũ aingĩ ũũ. Wĩtĩkio ũgĩkĩoneka ũiyũrĩrĩirio nĩ wathĩki. Ngai abatairio nĩ woni wa maũndũ na njĩra yake. Abatairio nĩ ũndũ mũhũthũ wa mũndũ ũmwe gwĩtĩkanĩria nake atĩ Ngai ũrĩa wĩ hinya no ahote gwĩka maũndũ. Aefeso 3:20. Kũrĩ ũcio ũhotaga gwĩka maũndũ maingĩ gũkĩra marĩa tũngĩciria kana tũngĩmũria.
o marĩa ekaga na hinya ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ. Ngai nĩarĩcemanagia na mabataro maitũ na maiyũrĩrĩrie nginya maitĩrĩrĩkĩre gatagatĩ-inĩ ka ihuhũkanio nene, aigananie irĩma na amomore thingo iria rĩmwe ciohete ũhotani witũ. Ngai nĩ mũhotani harĩa tũtangĩhota, ekuoya marĩa monekaga ta matangĩhoteka na atũme ũhotani mũnene ũrĩa tũtangĩciria kana tũmenye wĩkĩke. Wĩtĩkie, wĩrutanĩrie kũmwĩtĩkia na kĩo kĩnene. Twagaga tondũ tũtiũragia. Mũũrie maũndũ manene na meciria maku mecirie maũndũ manene. Tiga kũiga Ngai handũ hanini ta ithandũkũ-inĩ. Tiga kũmũthimĩra ũhoti wake tondũ we nĩwe ũrĩ hinya wothe, nĩwe warĩ kuo, nĩwe wĩ kuo na nĩwe ũtangĩthimĩka, nĩwe mũhoti na nĩwe wĩkaga maũndũ na njĩra ya kĩriga. Nĩkĩĩ wĩnakĩo gĩkabũ-inĩ? Johana 6:5-13. Nake Jesũ rĩrĩa arorire akĩona andũ aingĩ magĩũkana kũrĩ we, akĩũria Filipu atĩrĩ, tũkũgũra mĩgate kũ andũ aya marĩe? Orire Filipu ũguo o amũgerie, amu we mwene nĩamenyaga ũrĩa egwĩka. Nake Filipu akĩmũcokeria atĩrĩ, dinari 200 itingĩgũra mĩgate ya kũigana andũ aya, ona mũndũ angĩheo kenyũ kanini atĩa. Nake mũrutwo wake ũngĩ wetagwo Anderea mũrũ wa nyina na Simoni Petero akĩmwĩra atĩrĩ, haha he kamwana kena mĩgate 5 ya mũtu wa barley na thamaki 2, no icio ikĩrĩ kĩĩ harĩ mũingĩ ũyũ wothe? Jesũ akĩmeera atĩrĩ, ĩrai andũ maikare thĩ. Kũu nĩ kwarĩ na nyeki nyingĩ, koguo andũ magĩikara thĩ. Hagĩikara thĩ arũme ta 5,000. Thutha wa ũguo Jesũ akĩoya mĩgate ĩyo na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, akĩmĩhe acio maikarĩte thĩ, na agĩĩka o taguo na thamaki, nao makĩrĩa o ta ũrĩa mũndũ angĩendire. Na rĩrĩa maarĩire makĩhũũna, Jesũ akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, ũnganiai cienyũ iria ciothe ndigaru, rekei tũtige gũte kĩndũ o nakĩ. Magĩkĩũngania cienyũ cia mĩgate iria ciatigarĩtio kuuma harĩ mĩgate ĩrĩa 5 ya mũtu wa barley, makĩiyũria ciondo 12. Ngai no ahote gũcenjia mũtũũrĩre waku. Ngai nĩwe ũtũmĩte ũmũmenye, no ũkeigua wĩna ũtiganu mũtũũrĩre-inĩ waku. Nĩ caria ũrĩa ũngĩgĩa thayũ na Ngai.